Mausiasi na hii simu tuongee na yeye. Ajuri kesi yenu ya missing nani anashu? Basi naongea kwa simu Putin. Friday utuku kindu thaa mugwanja cia utuku thaa 8 etigetie ni ndaiguire mbu nyumba-ini ino ĩ haha na niyo cousin yakwa araikaraga kumania hau mbu yaugwo nie ndaumire haria haitu nja mwena uria wa Kianda no ndiakirire hau no ndathikiriirie mbu iraugwo niki na ndigwire gitumi kia mbu ndigwire arauga ni muici ngakiria arona. Aya kuma hau nie ndacokire na nyumba tondu ndario ndi wika utuku ucio ndigwire neighbors makirespond gana mundu communication ini kuma yani kurema neighbors nie kuma hau ngicoka nyumba njikare ngite kindu ndagika nini ngigwa mbune ya horera riu nie no toro ndacokire nie kuma brother yakwa ndanja kumwaga ri ni ngoretwo na wagagu muingi ngwira andu a wendi mwega aria menja na aria mamui matuteithiririe tu tumwethe tondu no muthi tuma nginya borithi aikoro ni anjigua kana kunyona aikoro ni thikathi nari nako gaki mucii kana undu wa mugia ngimeciria nio ke atuhe horo ucio.